Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũkwamũkĩra rĩrĩ rĩu nĩ ikereka rĩa mũthia biũ rĩgĩmaine na ndereti itũ mũno makĩria ithagumia rĩa mohoro. Kiumia-inĩ gĩkĩ tũrahinyia maũndũ merĩ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia. Ĩmwe nĩyo tũgũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩhinyia na mbogo wa mbogo-inĩ nĩ Katiba at 10. Nĩ ha tũrĩ, nĩ atĩa tũngĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagacĩrithia makĩria harĩa tũrĩ, na hihi rĩ, rĩtana rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩrwo rĩa ũgarũri wa gatiba ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrehe maũndũ maya megiĩ inclusivity rĩ, hihi rĩ, nĩ rĩgũkorwo rĩho? Kũringana na mbogo wa mbogo-inĩ arauga twambe tũmĩrutithie gĩcunjĩ 100% kana gĩcunjĩ kĩa 100% wĩra nĩgetha tũmenye harĩa tũrĩ. He kĩũria ndamũria na onawe no ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra kũrĩa gwa Gĩkũyũ Television thĩinĩ wa Facebook, na ndamũria rĩciria rĩrĩ rĩa winner take it all, kana ũrĩa wahotana onekanaga gũkorwo akĩũra na kĩra kĩndũ. Ona mũngĩhota mbogo tũrũgame nawe ũmũthĩ ũhote na kura ĩmwe, ũkorwo wĩna kura mirioni 10, ngorwo ndĩna kura mirioni 9, ngũtigĩtie kura ĩmwe. Niĩ ana andũ akwa arĩa nyuma nao njĩragwo njoke na mũciĩ njikare opposition mĩaka 5 ĩthire. Tũkwehutia atĩa gĩthagathago gĩkĩ kana ndũgamano ĩno yonekanaga mũno thĩinĩ wa ithurano? Ngwĩciria makĩ address ĩno winners take it all, marĩrie maũndũ mbara iciumĩra thutha wa ithurano. Kaicũ gaka tũkwaka address atĩa? Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, kaicũ gaka rĩ, kũringana na ũrĩa tuonete rĩ, na already ona twĩna experience, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo ũyũ wacindwo rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo e official leader of opposition, atĩ mũnene wa mũng'ethanĩro. Ũcio nĩ wĩra. Ũguo nĩguo katiba ya, ona nĩguo katiba yugĩte. Ta rĩu rĩ, through handshake rĩ, mũnene wa mũng'ethanĩro nĩ aheirwo wĩra na bũrũri ũgĩkira. Nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩnjũria? Na rĩu ndũrona tũgũkira opposition no ũrĩa accountaga, no ũrĩa ĩholdaga thirikari to accountable ũrĩa wothe ĩreka o mũthenya. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kenya rĩ, nĩ tũkoretwo na mentality njũru mũno, kana mathugunda ma meciria maitũ moru mũno. Nĩma. Ma gwĩciria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe mũng'ethanĩro rĩ, nĩ wa kugĩrĩria thirikari. Nĩma. Nĩ waigua? Thirikari ĩyo nayo ĩngĩka wega rĩ, nĩ yagĩrĩirwo kũhũrĩrwo makobi. Ona no tũrĩhe mũnene wa mũng'ethanĩro nĩ kũhũrĩra thirikari makobi ĩngĩka wega. No thaa ici rĩ, nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, ndamathia ĩrĩa njũru twĩ nayo rĩ, nĩ ungumania. Ta rĩu rĩ, ũkĩnjũria winner takes it all rĩ, winner nĩ mũndũ kana nĩ Akenya? Hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria. Tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa wahotana rĩ, nĩ mũndũ individual wahotana, tondũ we ũrakĩnjĩra winner takes it all. Nĩma. Yeah? Na nĩguo ũkoretwo na nĩ rĩciria rĩũkaga rĩkĩendio nĩ ateti ngwĩciria. Na nĩkuo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, korwo devolution nĩ ĩraruta wĩra rĩ, ndũĩ nĩkĩ kĩroywo? Nĩ mbeca. Nĩ mbeca. Kana nĩ maendeleo na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩma. Hau nĩho tũkoretwo. Na nĩgetha ũteti wa Kenya ũthiĩ thĩ rĩ, twagĩrĩirwo gũ strengthen devolution. Ĩyo no, kĩu nokĩo kĩhonia kĩa mathĩna maya mothe. Ĩĩ, nĩgetha indo ciume Nairobi, tondũ rĩu rĩ, takes it all, we ũrauga winners takes it all, kĩu kĩroywo rĩ, kĩkũ kĩrarorwo kĩ Nairobi? Kĩrarorwo kĩ Nairobi kana kĩna central government? Kĩna central government. Nĩma. No kĩngĩthiĩ kũrĩa macinani rĩ, gĩkinyĩre andũ kũrĩa macinani rĩ, andũ matigũtinda makĩrora mũno na kũrĩa igũrũ. Koguo rĩ, nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo e winner rĩ, nĩ Wanjikũ. Ndwaigua? Na ũyũ mũnene wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ etĩkĩre nĩ ahotwo, tondũ maita maingĩ rĩ, kwaga gwĩtĩkĩra rĩ, nĩkuo gũkoragwo gũkĩrehe thĩna. Na agaga gwĩtĩkĩra nĩkĩ? Tondũ nĩ kuonekaga rĩrĩ, kĩama gĩkĩ, nyamũ ĩno ĩgwĩtwo IEBC ĩno ĩrũgamagĩrĩra gĩthurano rĩ, ta ĩtakoragwo ĩgĩka ũhoro wa ma. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ address thĩinĩ wa gatiba. Na nĩ ma addressĩtwo by the way gatiba-inĩ ĩno njerũ, nĩ kũrutithio matarutithĩtio wĩra. Atĩ IEBC ĩkorwo independent. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, civic education. Akenya nĩ Akenya aigana mataũkĩirwo nĩ katiba ĩno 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 yahĩtũkirio? Ona nginya na rĩrĩa rĩkegwĩrwo atĩ nĩ ĩgũcenjio ũmũthĩ. Ĩĩ, ta ti ũũ Wĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wayo. Ĩĩ, githĩ we ndũrĩ mũndũ wa mohoro? Nĩ ma. Ũthiĩ wĩke ũthuthuria thaa ici. Nĩ ma. Wone gĩcunjĩ kĩa 70 gĩa Kenya matitaũkĩtwo nĩ gatiba yugĩte atĩa. Na hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene wĩho. Akenya nĩ maheo civic education, nĩ mataũkwo nĩ katiba. Nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, wathani ũthiaga ũũ no no tũgĩthura mũndũ mũthemba ũyũ, na nĩkĩo wona ona nginya mathuraga ngima. Ũcio nĩguo ndingĩ thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene mũno twĩ naguo. Akenya wenyewe makoragwo magĩthura ngima, ngima ndoro, mathĩna namo magaitĩka ta mbura. Na hihi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga Akenya twathurana ũmũthĩ, rũciũ tũkambia kũmenereria atongoria arĩa twathurana nginya ona matirutĩte wĩra, kana tũkorwo nĩkĩ thĩna wa Mũkenya? Mũkenya nake itemi rĩake harĩ gatiba ĩno, Mbogo wa Mbogo, nĩ rĩrĩkũ? Ĩna itemi rĩrĩkũ woka nĩ ũrutithia wa wĩra wa gatiba ĩno? Akenya rĩ, marĩ o mĩaka ĩrĩa twarĩ rĩrĩa twahuhaga tũirĩtu tene. Thikũ ici ngamwĩtaga mistari ĩrĩa maheagwo nĩ ateti. Tene nĩ ũngĩahenirie kairĩtu, ta rĩu ũthiĩ gĩcagi umĩte Nairobi, ũkakahenia atĩ Nairobi tũthiaga na ndege, twĩkaga atĩa, twĩkaga atĩa, nĩ ngũkũruta mboco-inĩ gũkũ, wĩke atĩa, wethamba ona nĩ ũkwerũha kũrĩ ũguo ũhiana. Tũmaheni ta tũu tũrĩ o kũu bado tũtirĩ tũrakinya. Akenya matirĩ marataũkwo atĩrĩrĩ, makĩenda mũtongoria mwega rĩ, nĩ atĩa tũgwĩka? Ta rĩu okorwo nĩ ta gavana rĩ, tũgĩthura gavana rĩ, nĩ qualities irĩkũ tũrenda thĩinĩ wa gavana? Tũrenda mũteti kana tũrenda mũtongoria, tũrenda administrator? Ta rĩu ũngĩrora wathani wa Kĩbakĩ rĩ, ta nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ rĩu nĩ hĩndĩ marataũkwo makauga the best president ever twarĩ nake nĩ mũgathe Kĩbakĩ, tondũ ona economy yathire nginya to 10% economic growth, na andũ nĩ marĩ na mbeca na ũigua mbeca. Nduthi nĩguo ciokire, thimũ nĩguo ciokire, microfinances nĩguo ciokire, atĩ nĩ ũngĩahotire hĩndĩ ya Moi ndũngĩathire. In fact, tweragwo tũhinge account ũkorwo wĩna less than 50,000 thĩinĩ wa mabengi maya manene. Nĩ okire kũhingũra economy na njĩra kũrĩ nginya wananchi. Nĩ tondũ ũcio arĩ administrator, ndarĩ mũteti. Na kĩnja kĩrĩa gĩthũkĩtie nĩ kũrora maũndũ mothe na njĩra ya ũteti. Na rĩrĩa tũgatiga ũguo, tũrũmĩrĩre ma tuge kĩrĩa tũrenda nĩ wĩ mawĩra, na mawĩra marĩa tũkũruta na njĩra ĩrĩkũ, mbeca nĩ ciũke macinani, nĩ citeithĩrĩrie anake kwambĩrĩria mabiacara manini manini, okorwo nĩ ũrĩmi. Ta rĩu Kenya, economy ya Kenya, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũria economy ya Kenya nĩ ũrĩmi. Mbeca nĩ itwarwo na kũu, andũ mathiĩ marĩme, andũ nĩ matige gũgũrũki ũcio wa gũka Nairobi. Devolution yarĩ ya andũ maikare makwao, no thaa ici no ũrona andũ magĩũka Nairobi. Andũ Tondũ maũndũ macoke mothe makũrie kũrĩa. Ĩni, tondũ maũndũ mothe rĩ, na nĩkĩo ũraigua winner takes it all. Ithuothe maũndũ maitũ mothe tũtwarĩte Nairobi. Haha tũtiagĩrĩirwo kũrora atĩ winner ta mũtongoria ũmwe, twagĩrĩirwo tũrora kũrora winner ta Akenya othe, atĩ onokorwo we nĩ wathurwo wĩ president ta Kamau, still maũndũ marĩa we ũgũ control nĩ maũndũ manini, nĩ makũrora atĩ mbeca iria ciatwarwo na kũna na kũna na kũna na kũna, na Akenya nĩ maikara na thayũ. Ũcio nĩguo ũgũkorwo ũrĩ wĩra wa mũtongoria. Tukĩrĩkĩria ici ciĩgiĩ gatiba, mbere ya tũingĩrĩte ciĩgiĩ ungumania rĩ, he rĩciria ndaigua wĩnarĩo rĩgiĩ tũcoke makaunti. Hena rĩciria rĩkoretwo na amwe a atongoria atĩ gatiba ĩno ĩkĩrwo nĩ ĩrorwo, ona ũndũ ũrĩa ũkorwo ũkĩrorwo mũno makĩria nĩ ũrĩa tũngĩongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩratwarwo thĩinĩ wa thirikari cia kaunti, na gĩatwarwo gũkorwo kwĩna ĩrĩa ĩtagwo total accountability, atĩ aneo ciringi gavana ĩkauma na thutha na mũndũ ũrĩa ũkuona atĩ ciringi ĩyo nĩ yahũthĩka. Tũkũrora atĩa maũndũ maya megiĩ, yes, thirikari cia kaunti tuge nĩ ciongererwo mbeca, accountability ya governors aya nao marerwo atĩ nĩ ũrona ũrĩa kũrahana kũrĩa kaunti ya Migori, ũrĩa tũronire kiumia-inĩ gĩkĩ, ũgũkorwo kũhana atĩa kana nũ ũkũmarora? Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nĩ akwendwo civic education, tondũ hau nĩho tũgwagĩra kĩgeranio. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona Agĩkũyũ maugaga kuma tene atĩrĩrĩ, mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũigũ, wĩ mwĩthĩ. Na harĩa basic education ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ, na nĩkĩo ũrona thaa ici gĩthomo kĩa ECD gĩgĩkĩrĩrwo mũno na CBC, nĩgetha mwana akũre ena value. Harĩa macinani rĩ, we wĩ ta Wanjikũ rĩ, nĩ twambĩrĩrie gũthomithia Wanjikũ ũgwati wa gũthura andũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki, tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ. Ndakwĩra, ũndũ wa mbere tũthuraga ngima, ũndũ wa kerĩ tũthuraga mahayena, kana ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Hiti. Hiti, andũ akoroku, na tũmathuraga nĩ ũndũ wa na niĩ ndigwĩtigĩra kwĩra Wanjikũ, Wanjikũ nĩwe ũgũithĩtie bũrũri ũyũ, tondũ ta rĩu okorwo nĩ ta structure cia gavana rĩ, gavana rĩ athuragĩrwo MCA. MCA nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo watchdog ya Wanjikũ, mũgambo wa Wanjikũ thĩinĩ wa kaunti. Harĩ mbeca. Ĩĩ, no wathura hiti rĩ, yaikĩrio ihĩndĩ harĩa nĩ gavana rĩ, ĩgakira. Hatirĩ thĩna ũngĩ ũratũrĩa, ti thĩna complex. Haya, okorwo nĩ magoti maitũ rĩ, namo mena thĩna. Nĩ matuirwo independent nĩgetha mahote gũkorwo makĩrũgama na nama. No independence ĩno rĩ, tondũ nĩ maramenya gũtirĩ mũndũ ũkũmoria rĩ, nĩyo yatuĩkire ndamathia nyingĩ. Ta rĩu thaa ici ona ũngĩthiĩ ũhe njanji mirioni ta 10 ũguo, nĩ ũguo cira waku ũgũtuo ũrĩa ũkwenda, ungumania. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũrĩa. Okorwo nĩ ta mawatho, MPs arĩa tũthurĩte, by the way, ungumania, kũnina ungumania nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Kaũndũ karĩa kahũthũ mũno, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũhe ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa ciringi ya Wanjikũ, agĩrĩirwo kwĩrwo nĩwe accountable. The buck stops with him. Atĩ ciringi ingĩkora, gũtiramakania ciringi yorire atĩa. Gũtiramakania kana atĩ anga procurement anga ndiũĩ kĩ, yorire atĩa. Hau nĩho tũcokaga bwana Mbogo-inĩ. Ciringi yora harĩ ta rĩu gũkorwo we nĩwe administrator wa haha, we nĩwe ũrũgamĩrĩire ta kambuni ta ĩno. Yora tũtiugaga nĩwe, wambagia kuga procurement officer, Ĩni, na minister wa ndũi, Okay. minister wa ndũi. Tũkambĩrĩria- We ũkauga niĩ ona maũndũ macio ndiĩkaga. Rĩu tũkambia wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Rĩu hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria. We ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra ũndũ ũcio rĩ, wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Kwagĩrĩirwo, na nĩguo ndĩrakwĩra maũndũ maya ma ungumania kũrũa namo nĩ maũndũ mahũthũ mũno. No gũthondeka tu mawatho atĩ ciringi gũtirabatara gũthuthurania. Ũthuthurie atĩ kwĩna ungumania, toguo president araugire haya 19 days. Kĩũria nĩ atĩ mbeca nĩ ciũrĩte kana itiũrĩte. Simple. Oguo tu. Oguo tu nĩ ciũrĩte. Ũrĩa warĩ wĩna ũigĩrĩrĩki rĩ, No. ndani. Ndani. Ĩĩ, na acitahĩke. Atirĩ mawatho merĩ. Hatirĩ maũndũ merĩ. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo mbeca nĩ ciũrĩte rĩ, nĩ ũthuthuria ũrĩkũ tũreka? Tukĩingĩra ici ciĩ gatiba rĩ, he kaũndũ ndaririkana. Honge ici ithatũ, rũhonge rwa magoti, rũhonge rwa mbunge na rũhonge rwa wathani. Honge igĩrĩ ironeka ta ihikanĩtie nĩ rũhonge rwa executive rwa wathani rũkahikia rũhonge rwa mbunge rũrĩa rũkoragwo rũkĩmũrĩka rũhonge rũu rwa wathani. Ũkerwo kwĩna ũgwati atĩ rũhonge rũu tondũ nĩ rwanyitirwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani rĩ, rũtingĩhota kũnyabara mĩhũthĩrĩre ya mbeca ya rũhonge rũu rwa mbunge. No rũhonge rũu rũroneka rwĩ handũ rwĩ rika rĩ, nĩ rũrũ rwa magoti. Nginya mbeca rũrerwo rũheagwo nini nĩ mbunge kũringana atĩ nĩ manyitanĩire rũhonge rũrũ rwa wathani rwa executive. Honge ici ciothe ithatũ rĩ, ciagĩrĩirwo kũruta wĩra atĩa rungu rwa gatiba ĩno? Na ndagĩka ĩmwe kamwe tũingĩte thĩinĩ wa ndereti ĩno. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau, githĩ ndiakwĩra katiba ĩno itũ yugĩte wega mũno. Rũhonge rwa kĩrĩa rwagĩrĩirwo gũkorwo rwĩ independent. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Rwa judiciary. Ũhoro ũyũ wa kũimwo mbeca rĩ, niĩ ndirona handũ ũrokĩra na ũhoro wa mawĩra. Mbeca iria maraheo nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ta rĩu ingĩkũria mũcara wa njanji nĩ mbeca cigana, nĩ ũĩ nĩ mbeca cigana? Na allowances na kĩ iria maheagwo. Onao no ungumania wa gĩthemba menaguo. Njanji aheagwo makĩria ma mirioni 1 mũcara. Na tũ benefits tũngĩ. Ũcoke ũnjĩre atĩ gũtirĩ mbeca cireka atĩ judiciary ndĩhetwo mbeca. Ĩna wĩra cia kũigana. Haya, ũhoro ũyũ ũrauga kũnyitwo mĩgwate rĩ. Rũhonge rũrũ rwa mbunge. Ĩĩ, nĩ andũ manyitĩtwo magathirete no waga gwĩka ũndũ gwĩka ũũ kana kĩ kana kĩ, manyitĩtwo njĩra ya mĩgwate na njĩra ĩrĩkũ? Ũrenda gũcoka o harĩa ha kũringwo ngundi ya ndagana. Ona gĩtumumu kĩrakĩona ngundi ĩyo ĩgĩũka. No rũhonge rũu Nĩ tondũ rĩrĩ. independent nĩgetha rũthũrime thirikari. Nĩ tondũ rĩrĩ, Rũthũrima thirikari. nĩ tondũ rĩrĩ, kũrĩa macinani twathurire hiti ĩrathiĩ o kwĩhang'ĩra. Na nĩ tũĩ biũ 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 na njĩre Wanjikũ ma nĩ matigage gũteta tondũ o nĩo mahandaga mbegũ ĩno. Mathiaga makaheoka 50-50, tũma igana igana, nĩo makoragwo makĩhanda mbegũ ĩno. Kenya ĩno ĩkagĩra rĩrĩa Wanjikũ akagĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũthuthuria mũtongoria ũrĩa marathura, mambe mamenye mũndũ ũyũ kuma kĩhumo gĩake. Ona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩguo mekaga. Ĩ, ta America ithurano ciĩkagwo wega mũno. Rĩu ta rĩu kwĩna ithurano, nĩ policy. Ũgĩkaheo tigiti ũguo, wambaga gũthuthurio nginya wĩ cukuru mĩtugo yaku yahianaga atĩa. Wananyitwo na maũndũ ma Tũkĩrĩ na chapter ĩno ya integrity, chapter 6. Nĩ ĩrutithĩtio wĩra. Nĩho rĩu tũroka katiba ĩno ya tene. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ndĩrĩ yaruta wĩra. Ĩ, Yaigire nginya integrity rĩ. na wĩra, ndĩrĩ na hinya wa kũthuthuria andũ aya moka. Ĩgagũthuthuria ĩta mbogo wa mbogo-inĩ, record yaku ĩhana atĩa. Marauga onao matirĩ na mahinya macio. Chapter 6 ĩno yatuĩkire dormant, yani ndĩrĩ. Koguo thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mathĩna maya mothe tũrona nĩ atĩrĩrĩ, katiba ĩno ndĩrĩ yarutithio wĩra. Reke katiba ĩrutithio wĩra wone ũrĩa bũrũri ũyũ Ũkũrũngara kũrũngara. ũkũrũngara kũrũngara. Koguo mbeca iria ciothe cirĩagwo na ungumania nĩ cikinyagĩra Wanjikũ kũrĩa. Mbu ĩno yothe ũraigua rĩ, ona mũteti angĩthiaga agĩtanaga mũcemanio agakora andũ erĩ, tondũ andũ mangĩrĩ na macukuri mao. Me wĩra. Me mawĩra. Eh? Reke twambe tũikĩrie na riboti ĩyo, no mwena ũrĩa ũngĩ wanja wa mũru ngwĩciria nĩ ũkũharĩria he riboti twĩ nayo ĩgiĩ deputy president agĩkaya nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ungumania. Rĩu hau Mbogo wa Mbogo-inĩ araingĩra, ndiĩ kana no tũthakĩre riboti ĩyo kana mĩario ya William Ruto kiumia-inĩ gĩkĩ akĩaria maũndũ megiĩ ungumania, nĩgetha tũtirihe ndereti itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithaumia rĩa mohoro na mĩario ĩno ya DP. Mungu ni wa ajabu kwa sababu the people who gave us long lectures about money in churches, about Christians and church leaders being business people, today they are stammering. Today they are staggering. They don't know what to say. They were telling us the other day people to take political responsibility, people to resign, people to be taken to court. Today, they are telling us, no, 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 wait. Let's wait with the investigations. First, let's do audit, professional audit. Gentlemen, my friends, your double speak is so loud and your double standards are so obvious and so glaring that it doesn't matter where we look, they are obvious. From telling us take political responsibility, to telling us people must step aside, to telling us people must be taken to court. Now you are telling us, no, let's do a special audit. Ah, things have really changed. And I want to say, all the investigative agencies are independent institutions. They do not need any guidance, any lectures, or any directions from anybody. They will know what to do. There are those who are looking for this so-called special audit because they are looking for detergents and sanitizers for the laundromats they run. Ndio wanatafuta hii, wanasema, "Oh, unajua hii hii," ndio watafute mahali ya kwenda kutengeneza ile mosho moja. Na nĩ riboti ĩyo tũgwetereire nĩ ma makĩria nĩ hatukana thauti hau hatũkorerwo na ithuĩ tũtakĩharĩrĩirie tũgũciraga na Mbogo wa Mbogo-inĩ tũgĩtereta kana tũkĩũrania ciũria ciĩgiĩ mĩario ĩyo yake William Ruto. Nĩ wakĩmĩigua mĩario ĩyo, kũrerwo andũ arĩa marĩ tene na hau kabere crusader and graft ũmũthĩ nĩ makirire, nĩ mahingire maitho na makĩhinga matũ. Tene maratwĩraga wagwetwo wĩ Mbogo wa Mbogo-inĩ, ndirauga nĩ ũgwetetwo, take responsibility wauga political responsibility, ona guteketwo thuthuria wambe utige wĩra hau hau, arabu ihonge cia thuthuria ciũke ciume hau. No rĩu ndĩraigua makiuga marerwo atĩ marauga kwambe gwĩkwo audit, special audit, nĩgetha thutha ũcio kũmenyeke kana ng'ania na ng'ania nĩoete. Hena ĩrĩa twĩtaga double speak harĩ maũndũ megiĩ ungumania. Ngwĩciria bwana Kamau rĩ, niĩ kwanza korwo nĩ ndekĩte kĩndũ gĩtagwo literature rĩ, ingĩamba gũthondeka mũthako wa ngerekano wa ungumania wa ungumania. Kenya. Ĩngĩthondeka thenema njega mũno. Thenema ĩngĩcinda ngereno ciothe thĩinĩ wa thĩ, tondũ bũrũri ũyũ, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũkoragwo ũhiana tarĩ drama gũtongoria. Nĩ thenema. Nĩ thenema, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩho ngũkũragia atĩrĩrĩ, gĩkĩ ũranjũria atĩ the winner takes it all, nĩkĩ aratake, nĩkĩ aroya? Koguo rĩ, o twacoka o harĩa tũkwarĩtie kĩambĩrĩria-inĩ atĩ andũ aya matirũagĩrĩra atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa Wanjikũ, nĩ the winner takes it all. Koguo thĩna ũrĩ o hau, the winner takes it all. Nĩ interest ciao. Mũndũ kĩũmbe. Ĩĩ, na nĩ ũkuona mũndũ ũyũ ũngĩ rĩrĩa aingĩrire harĩa maguta-inĩ rĩ, harĩa maratherũkĩrio rĩ. Nĩ akirire. Harĩa nyama ĩrarĩrwo. Nĩma. Ndũraririkana mũtongoria wa bũrũri ũmwe akiuga, "Sisi tutakula nyama na wao waangalie"? Rĩu ũyũ nake tondũ nĩ agĩtirwo kũrĩa gwa kũrĩa harĩa hakũihũrĩra. Ĩĩ, maũndũ nĩ makirie na nĩkĩo double standard ĩro ĩroka. Ĩroka. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ndanyita. Na nĩ ũndũ wa ũteti atĩ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, Kamau nĩ eka ungumania, no tondũ Kamau nĩ akoragwo agĩkomba kura cigana ũna rĩ, Ndingĩmũhutia ngamũhingĩra ritho. Koguo ũcio ararora aratindĩkwo kũringana na ũteti. Na ũngĩrora wega biũ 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 na nĩma na hau thirikari nĩ ĩgwĩte kĩgeranio. Maũndũ ma ungumania maratwarwo kũringana na we wĩ wa mwena ũrĩkũ. Ta rĩu tũrore issue ya Kĩrĩnyaga ĩrarĩ hau, ĩrarĩ ho mũthenya ũngĩ. Na nĩ yarehe thĩna mũno kwa Na nĩ yarehe thĩna. Thaa ici ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga wĩre andũ ũhoro wa thirikari thaa ici, reke twerage mũtongoria wa bũrũri ũrĩa kũhiana. Tondũ andũ acio rĩ, kaunti yao ndĩthiĩte wega ona hanini ũtongoria-inĩ. Na rĩrĩa andũ arĩa maririe MCAs arĩa ũreta watchdog rĩ, nĩwona ũrĩa matwarirwo. Senators arĩa magĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra kĩhoto rĩ, nĩwona ũrĩa magũthirwo ngundi cia nda. Ũmũthĩ ũyũ wenda kweheria mũndũ gĩtĩ-inĩ gĩa committee gĩa kĩa mbunge rĩ, nĩwona ũrĩa kũrathiĩ. Kũraringana we rĩ, waragia mwario wa mũthemba ũrĩkũ, kana waragĩrĩria mwena ũrĩkũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrenda kũnina. Reke ciringi ĩtige gũkorwo ĩna Central Kenya, tondũ kũu ĩyo nĩyo ĩrarehe ũrugarĩ wa gĩũteti. Na njĩra nguhĩ ũrenda kuga kwĩna ĩrĩa tũreta selective justice. Ĩni ĩkĩrĩ Woka ho. nĩ maũndũ megiĩ ungumania. Ĩni ĩkĩrĩ ho. Ĩho. Tondũ ungumania rĩ, korwo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, in the first place reke tuge atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa ungumania wambĩrĩirie Kenya rĩ, njĩra mũndũ ũmwe tiga o rĩu tũronire aya mararĩte mbeca cia mbembe. Cia mbembe, Wahungu na ũrĩa. Ĩĩ, tiga no acio tu tuonete rĩ, kuma hĩndĩ ya Golden Bag, kuma hĩndĩ ya sakata nĩ irĩkũ ingĩ ciũkĩte? Nĩ gũkĩte iria ciĩragwo atĩ nĩ cia Eurobond. Hena Golden Bag, hena Eurobond, hena NYS. Hena ici Aror Kimwarer. Aror Kimwarer. Njĩra nũ ũrĩ watwarwo igoti-inĩ na akanyitwo na mbeca cia mũingĩ igatuĩka cia gũcoka. Ona no macira haha na ha o rũcinĩ o rũcinĩ. Ona Waititũ tu tondũ no kweherio endaga kweherio hau akĩeherio rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ tuonete agĩtwarwo igoti-inĩ. Kũringana nawe harĩ mbara ĩno ya ungumania ũtũngĩtie ũteti rĩ, kwĩna ĩrĩa ĩtagwo political will kũrĩ arĩa marũgamĩrĩire maũndũ maya megiĩ kũhĩtana na ungumania kana nĩ ĩrĩa ĩtagwo political witch hunt? Ndakwĩra maũndũ mothe mathiaga kĩũteti. Kĩũteti. Ta rĩu kũrĩ andũ matangĩhutio. Ta rĩu ona president, tũtwarie ta rĩu okorwo nĩ ta president. President rĩ, ndũĩ no a impeachwo angĩkorwo nĩ ara misbehave. Tondũ watho ũkĩrĩ ho. Nĩ kũrĩ andũ atangĩtĩkĩra mahutio nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio. Politics. Atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, na nĩkĩo waiguaga ona kĩama gĩgĩthiĩ gũthurano, mũndũ president athiaga akauga manga ithurĩre, thura mũthurĩre jeshi na kĩama gĩakwa nĩgetha mahote kũhotithia ndute wĩra. Koguo jeshi ĩno rĩ, nĩ ĩmenyaga biũ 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 yathurwo ĩthiĩ protect interest ya mũnene, no ti kwa advice mũnene. Kwagĩrĩirwo gũkorwo na that integrity, nĩyo yagĩrĩirwo kũrehe ũndũ ũcio. Yes, nĩ ndathurwo na kĩama kĩa mũnene, wĩigĩrĩrĩki wakwa nĩ kĩ? Nĩ kwĩra mũnene ma, nĩ kũmwĩra ĩhĩ, haha tũtirathiĩ wega, haha tũtirathiĩ wega. Simple and clear. Simple and clear. Na ũkamwĩra ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũrauga, kũrĩa ũrĩa ũrauga. No rĩu jeshi yaikio mũhuko-inĩ haha rĩ, mũnene nake agathiĩ na mbere gwĩka ũrĩa arenda. Ũguo nao andũ aya tũthuraga na gũkũ thĩ nao nĩ maragũithia. Nĩkĩo ndakwĩra hau nĩho mũigua ũtũtheceire nginya rĩrĩa Wanjikũ agetĩkĩra gũthura andũ mena wĩigĩrĩrĩki, andũ matangĩ compromise, andũ marenda kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩkĩke. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkona bũrũri ũyũ wa Kenya ũkĩagĩra. Tukĩrĩkia rĩ, mbogo wa mbogo-inĩ rĩ, ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ ĩna mbara nĩ ũrona gatagatĩ ka David Murathe na William Ruto. Murathe arera Ruto ona nduonete maũndũ nĩ ũkũmona thĩinĩ wa kĩama na tũgũtigĩrĩra nĩ wauma thĩinĩ wa kĩama na thĩinĩ wa thirikari. Kĩama kĩa Jubilee kĩrorete ha? Hena feature kana? Niĩ ngwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ na njaragie ma, niĩ Mũrathe ndimũĩ, ndĩmuonagĩra ngathĩti-inĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ta Mũrathe akĩaria rĩ, njiguaga ta ingĩtahĩka. Na no ndĩmwĩre atige ũrimũ ũcio ena. Niĩ gwitũ nĩ Rift Valley. Nĩ ma. Na ti atĩ nĩ twendeirio guoya. No ũhoro wa kwaragĩria andũ arĩa angĩ ta we wakinyire, ta wĩ Ngai, actually Mũrathe ena mwĩtĩo nginya kũrĩ wa Ngai. Ona tarĩ we Ngai. Na mau nĩmo maũndũ marĩa marehaga wagagu kana ngahĩha bũrũri-inĩ ũyũ. Matharaũ. Na twanamona. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuotu Mheshimiwa Raila Odinga augire Kibaki tosha rĩ, nĩ twagĩire na kĩndũ gĩtagwo Mount Kenya, andũ arĩa makinyire thĩinĩ wa ndarikana metagwo atĩ nĩ kitchen cabinet, maikaraga harĩa harugagĩrwo. Na acio nĩo andũ arĩa mathũkĩtie bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na amũrũngarũ. Ĩĩ. Amũtigaire. Na nĩho ndĩrenda kwa advise mũnene wa bũrũri, angĩkorwo gwĩ kĩrimũ gĩkamũikia mwaki-inĩ nĩ mũrathe. Thaa ici rĩ, we rĩ arauga nĩ gũcokanĩrĩria bũrũri, ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩcokanĩrĩria agĩikagia andũ arĩa angĩ nja. Andũ othe magĩkorwo makĩrehwo metha-inĩ. Andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo makĩrehwo metha-inĩ. William Ruto is elected deputy president. Kana nĩekĩte atĩa kana nĩekĩte atĩa, ndagĩrĩirwo. Ona mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, ta rĩu president na deputy, reke tũringithanie na kĩhiko. Uhuru nĩ mũthuri, deputy nĩ mũtumia. Mũgĩkũyũ augire mũtumia ndahũragwo aroretio na nja. Ahũragwo agĩcokagio na nyũmba. Ĩni na ndiũĩ kana wĩna mũndũ. Ĩĩ. Wĩna mũndũ. Ĩĩ. Hĩndĩ ciothe ona mũngĩkahĩtania na mũtumia, mũthenya ũcio ona wamũcagũra gakobi kanini ga gwĩka atĩ ga kũmũrũnga, mũthenya ũcio tigĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ namo nĩ warora, nĩgetha amenye nduma na ũru. Nduma na ũru. Nĩ kũrũnga ũkũrũngaga. Nĩ kũrũnga. Koguo nĩ wamũhũra ũmũroretie nakũ. Ũguo no ũyũ ũrenda ngerekano ũrauga ahũrwo kana arĩria agĩcokagio na mũciĩ. Ĩĩ, nĩ ũkorwo nĩ he handũ He handũ ogomete. Ogomete, tondũ rĩrĩ, ithuothe tũrĩ andũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. Na gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. No kũhũra mũtumia ũroretie na nja rĩ, nĩ ũru, reke tuge nĩ ũru. Na korwo niĩ no heo mweke wa kwa vice president. Ĩ, ta mũrigo na nĩ kwendaga gũkwĩra atĩ ũngĩenda kwĩra Na nĩ mũthuri wa kĩama. Ĩ, ũngĩra mũthamaki atĩ rĩu maũndũ maya marĩ ũrata, ũrata wa matĩte mũno na nginyagia ũmũthĩ, andũ nĩwe wareheire rĩngĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũrata ũyũ. Ũngĩenda kũmwarĩria ũngĩmwĩra atĩa wĩ ta mũthuri? Niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo areka ti wega. Na ona nĩndaiguĩte rĩmwe o deputy president akiuga atĩrĩrĩ, Jubilee rĩ ndĩkinyĩte handũ ha gũikanĩria moko, maũndũ no marĩrĩrio, gũtirĩ ũndũ wa bata ta andũ gũikara thĩ makarĩria. O ta ũguo ũrona ona tũrauga atĩ tũcenjie katiba ĩno, aca, maũndũ marĩa mekuo haha andũ nĩ maikare thĩ. Ona Jesũ rĩrĩa okire rĩ, reke ngwĩre rĩ, augire ndanoka kũrehe watho mwerũ thĩinĩ wa thĩ, oka gũkindĩra kĩ? Watho. Watho ũrĩa warĩ ho wa Mutha. Nĩma. Thaa ici rĩ, nĩ hĩndĩ ya gũkindĩra. Okorwo nĩ ũrata, reke tũkindĩre ũrata ũrĩa Tũmatie warĩ ho. biũ. Tũmatie biũ. Ona arĩa me mũng'ethanĩro nĩ moke tũmatie ndũgũ. Aruna aya marakĩrwo nĩo mokire kunjuga. Ĩĩ. Aya me mũng'ethanĩro. Ĩĩ. Na interest ciendĩ cia 2022. Ti ũndũ ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, interest icio nĩcio tũrenda kũnyihia, nĩgetha rĩrĩ unjugu ũyũ ũroka thaa ciothe na bitina na kĩ. Ta rĩu ũngĩikia atumia erĩ rĩ, ũrĩrehagĩrwo bitina na gũkũ na na gũkũ na We rĩu nĩwe wĩrũgamie ũmenye ũrĩa ũgũcira. Ĩni. Ũgũtuma cira wareherwo. Ĩĩ. Kĩoyo kĩa mũthia nĩ kĩrĩkũ? Tũrore kamera ndĩrona mathaa makwa nĩ mathira na ndagĩka ta igĩrĩ ũguo. Kĩo kĩa mũthia. Kiugo gĩakwa kĩa mũthia nĩ atĩrĩrĩ, Akenya nĩ twĩrute kũrũmĩrĩra kĩhoto. Na kĩhoto kĩa mbere rĩ, nĩ andũ mendane na kũiga thayũ. Atongoria arĩa mathurĩtwo rĩ, mamenye o enyewe mũthenya ũmwe wa mĩthenya no makarĩhĩra. Tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa Kenya, kana nĩ ngahĩha, kana nĩ mathĩna, kwaga ndawa mathibitarĩ, nĩ atongoria makoragwo macũngĩrĩirie. Tondũ matiraruta wĩra na kĩhoto, matiendete andũ arĩa mamathurire, na mũthenya ũmwe somehow no makarĩhĩra. Niĩ nĩ njũĩ no makarĩhĩra, na matikariganĩrwo kwĩna Ngai matu-inĩ. Ũrĩa ũrarora kĩhoto kĩa Wanjikũ, Wanjikũ no aremwo nĩ kũrũĩrĩra kĩhoto gĩake, no Ngai, Ngai no arona. Ta rĩu ona kĩgũki gĩkĩ kĩa corona kĩrokire gĩa kũhingũra Wanjikũ maitho. Ĩĩ, Ngai gũtirĩ ũndũ arehaga na mahĩtia. Kĩrokire gũtuonia atĩrĩrĩ, aya marenda gũka thirikari-inĩ atĩ nĩgetha marũe na ungumania rĩ, kumbe marendaga kweheria mũndũ ũngĩ nĩgetha mahote kũrĩa wega. Koguo Wanjikũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo na uge wa mũico, na agĩthiĩ gũthurana amenye ndakanathure hiti rĩngĩ. Na ngeithie andũ a Thubukia, ndĩmere twĩ hamwe, ihinda rĩakinya no ngoka. No ũgũthiĩ. Ĩĩ. Nĩ Na ngatho. nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta haha. Nĩ ma. Na ũngĩnjĩta nĩ ndiũkaga maita maingĩ. Nĩ ma. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ. Nĩma. Na bũrũri ũrenda mũndũ ũraria atekũhinga maitho kana kũhura ritho. Ĩĩ. Na njĩre mũrathe mĩaka ĩrĩa enayo nĩ mũthuri. Na athuri maticiraga na mĩario ta ĩyo aracira nayo. Hena mũrathe, hena atuori. Na andũ angĩ na mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna ũngĩ wĩtagwo Oscar Sudi, nake aragia ta kĩrimũ. Acio othe nĩ irimũ na niĩ ndiendete irimũ hakuhĩ naniĩ. Andũ nĩ macire na mĩario ĩgũcokanĩrĩria bũrũri, ti mĩario ĩkũrehe maũndũ matarĩ mega. Nake etagwo Mbogo wa Mbogo-inĩ, arauga egũciaria cararũkũ wakũmũmena amũmene, wakũmwenda amwende. Nĩ arĩria athuri me hau ĩgĩtwo David Murathe, Francis Atwoli na Oscar Sudi. Auga ona akorwo no arakĩnyita mbaru mwena ũrĩa rĩ, ona mwena wake auga ũrĩ ona mboco mbuthu, aramĩta Oscar Sudi. Arauga mũthuri nĩ kũrũngĩrĩrĩka na kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrehe tu o kĩhonia na kũrehe ũrũngĩrĩrĩku thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũngĩaria oro mũthenya megiĩ waki wa bũrũri. Hau nĩho twĩkĩraga turumo ciĩgiĩ ithagumia rĩa mohoro kiumia gĩkĩ. Tũkwaragĩria marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia megiĩ gatiba at 10, o ũndũ ũmwe na megiĩ ũreti na mũno wa kĩama kĩa Jubilee. Gũteithagĩrĩria mũthĩ nĩ Mbogo wa Mbogo-inĩ, umĩte kũrĩa mwena wa Thubukia kana Thubukia kana Subukia, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩakwa nĩ Kamau wa Nyũgũthiĩ, handũ ha Joseph Arencio ũrĩa uma mwena wa kamera na wanja wa moru. Thutha ũyũ rĩu nĩ tabarĩra ya hakwa haha Weekend Edition nginyagia thaa 9. Gathee wa Njeri ngite ĩmwe rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra na tũkorwo tũkĩruta tũgũte arĩa twĩ natuo, tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kwĩrekereria Weekend Edition haha kũhana Karĩ na Steve Kĩgonyi wa cũcũ. Ngwendekithĩria mũthenya mwega. Mwene Nyaga arogũtirũrĩria rũthithi rwake na ũngĩrorĩma gũkumia nginyagia kiumia gĩũkĩte. Gĩa na wĩroreri mũgacĩru. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.